Nĩ hĩndĩ ya ikereka rĩa gatatũ rĩa woko ya gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. Ritana rĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie rĩgĩikio kuona kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ya iria ĩtongoretie harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na makĩria harĩ gũte maratathi ma mĩnyore na cuba cia plastic. Kwa kaunti ya Nyeri tũrũgamĩrĩire at 60% waste ya plastic, no thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũrũgamĩrĩire at 12%. Woko ĩno ĩrĩkĩrĩire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngangarithi mwena wa Nyeri kũrĩa arutwo mathomithĩtio njĩra njagĩrĩru cia gũte gĩko na ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. Mũndũ agĩthiĩ rĩngĩ na ngari na barabara kahingũra ndirisha gate plastic, no nĩkĩo tũrageria gũthomithia ciana ici atĩ ũgĩthiĩ na barabara ndũgatege plastic, tondũ plastic ĩyo ĩrigagĩrĩria karigĩrĩria Indian Ocean. Nĩkĩo tũrakora ocean itũ nginya tourist nĩ morĩte tondũ nĩ tũthũkĩtie our tourist destination. Kũhũra ũhoro wa plastic andũ matigaye gũteanga plastic uguo nikio to conserve our environment. Nigetha to imize on plastic pollution na taking care of our environment na tuthomithie ciana citũ na locals gũkũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Aharĩria nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yanyagia matangi ma gũte cuba ici mĩena ĩtiganĩte. Ingĩteo mĩciĩ itũ nĩ rahinyĩrĩria ng'ombe citũ, mahiũ maitũ na gũkũ Nyeri andũ nĩ arĩmi. Ona gũkũ gwa Kanjũ kana kũrĩa taũni citũ ikaraga, indo icio ciekĩrwo kana ciateo ũrĩa gũtabataire nĩcio iroka igaclog kana igatũma disposal itũ ndĩgakorwo ĩ njega. Handũ wathiĩ ta harĩa na rumo ũgakora andũ methete gakona kamwe magate takataka hau. Koguo no twende to improve some sort of those kind of problems nĩgetha tũkahota gũkora na proper management and waste collection and even recycling if possible. Hote kutuhe resources cia kuiga our environment and especially on waste management collection. Tugakoragwo nginya na dustbins in our towns and in our estates nigetha to help our environment even becomes more better, even as we also create awareness to the rest of us.